Maranjĩra atĩ kagwathire atĩa, ndaigua makĩnjogotha haha makĩnjĩra atĩ anga nĩndendirie mũno anga kĩ, no nĩ maheni tondũ rũgambi rwa kĩgamba na nĩ twĩ gũkũ, atongoria marĩ haha. Karibuni sana. Njĩtagwo Francis Gacuri, kanini kega arĩ gũkũ na Kĩmani wa Icũng'wa marĩ gũkũ, nĩo me haha wangorerera makĩnjogotha makiuga anga atĩ nĩkĩ marauga ndekire. Wa mbere, Gacuri, nĩ wega tũkĩgeithie athikĩrĩria na eroreri a Kĩrĩrĩmbĩ. Karibuni. Na nĩ tũkenaga rĩrĩa tuoka, especially timu ta ĩno, tondũ na ithuĩ anjĩrĩria a Kĩrĩrĩmbĩ, Founder members. Founder members. Koguo no rights tũtarĩ twaheo, no nĩ ũratũrenga tondũ tene nĩ tuokaga tũkaria ndeto wega, tũkahe andũ ndeto wega ũtakwendia mũno. Watuĩkire mũhũri wa biacara rĩ? Aca, nĩ naguo rĩrĩ, karo wa nyina wa mbĩcĩ mena wini maugire tukendia hanini tũgeka kĩrĩrĩmbĩ hanini. Karibu sana, mũndũ wa kũrĩa Gĩkũyũ. Thengiũ. Niĩ no njĩtĩkania na kanini, nĩ wendirie mburoti mũno. Rĩu twanjia thaa 2 Aca. Twanjagia thaa 1 na nuthu yathiĩ mũno na 35. No wamũkĩre ngethi kuma kũrĩa kwanyu Banana. He mũtumia harĩa gacia wanjĩrire etagwo Wandia. Akĩnjĩra ndoka Kĩrĩrĩmbĩ, wakorwo nĩ ũgũthiĩ Kĩrĩrĩmbĩ ũgeithie Gacuri tondũ nĩ njamba ya gũkũ gwitũ Banana. Ĩ, niĩ ndĩ wa Banana kabisa, kanda ya Banana. Njaramba njĩra ndĩmũgeithie mũno kuma Nyĩrĩ. Anjĩra nĩ wa kũrĩa gwa kanini. Karibuni sana. Rĩu rĩ, kiumia gĩkĩ nda ndathiathiangaga ũguo ĩ, nderwo wona warehe atongoria, na in fact nĩ andũ marandumire manja ũrehe Kĩmani ũrĩa warĩ wa budget na kanini ũrĩa wa budget, tũrĩhutia cia budget hanini, no ũcoke wona moka ũkamoria atĩrĩrĩ, matuinĩre karwĩmbo karĩa ka JB Maina, karĩa ka waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte. Nĩguo, tondũ rĩrĩ gũte nguo nĩ rĩate nguo na Kamau mwerũ nĩ iraga. No mbere ya hau rĩ, ũmũthĩ nĩ thire kanitha na ndathiĩ kanitha gũgwĩtwo Ridgeways na twathoma kanitha njega mũno. Ndiatigĩrĩire before COVID, ndiatigĩrĩire tũgĩthoma na Gĩkũyũ. Rĩu tuma kanitha ya Gĩkũyũ na twathomithio wega mũno na ndakena mũno. Ũkaigua ũgĩhunjĩrio na Gĩkũyũ, ũgĩthomerwo na Gĩkũyũ, mũkahoya na Gĩkũyũ, mũkaina na Gĩkũyũ. Tuma na session njega mũno. Karibu. Na tukiuma na ndeto njega. Wa kerĩ nĩ ũguo auga, waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte. Njuge rĩrĩa twambĩrĩirie 2013 rĩ, twambĩrĩirie thabarĩ ĩno tũrĩ timu ĩmwe, tongoretio nĩ president, arĩ we President Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, na deputy president arĩ mũteithĩrĩria wake. Na tũgĩthiĩ thabarĩ yarĩ njega mũno 2013, 2014, 2015, 2016, including 2017. No nginya ona hau 2017 no harĩ ona tũmaũndũ, no nĩ kumĩra mataumĩrĩte. Ndĩreciria already nĩ hagĩte mwana, nĩ ndeto onekete. No rĩu ndeto yokire rĩu kumĩra wega 2017, na nĩ wega Gacuri tũheane ndeto kũringana nĩ atĩa gwathire, tondũ ũngĩũria Icũng'wa, Icũng'wa gũkwĩra atĩ kwahĩtanire rĩrĩa kwagĩire handshake. No niĩ ngũkwĩra kwahĩtanĩte mbere handshake yokire gũ stabilize maũndũ, na nĩ tũrĩciaria na nĩ tũgũciaria rĩu njararũkũ. Twathurwo 2017 tũrĩ kũrĩa State House, tondũ twetirwo mũcemanio, twetirwo PG na president, kwarĩ mweri kĩndũ 29 wa kenda wa kanana, about 29 hau ũguo, nĩgetha gĩthurano gĩcoke gĩa president gĩkanjwo mweri ĩmwe. Na president nĩ atũthomeire mũno na agĩtwĩra twarĩkia ndeto cia gĩthurano, rĩu ndĩrenda tũrute wĩra, na twakinya 2021 2022 rĩ, niĩ nĩ niĩ ngatongoria campaign ya ũyũ ũikarĩte thĩ haha, twambĩte gũkorwo tũrutĩte kĩ Wĩra. Wĩra. Koguo augire nĩ agatongoria campaign ya ũyũ ũikarĩte thĩ haha, mũnini wake, angĩkorwo nake nĩ agũkorwo akĩamba kũmũnyitĩrĩra kũruta wĩra between 28 2017 nginya 2021. Unfortunately, deputy president ndathikĩrĩirie ũrĩa president augire na akĩambĩrĩria ndeto ciake cia campaign na akĩambĩrĩria nginya kwĩbanga. Gacuri, nĩ wega twarĩrie rĩu ndeto cararũkũ ũrĩa irĩ, atĩ deputy nĩ ambĩrĩirie kwĩbanga ũrĩa akoya thirikari ya 2020 2022 2017, na ambĩrĩirie na committees ciabangĩtwo kũringana na ũrĩa deputy president endaga. Ng'ania nĩwe ũgũtuĩka kĩna, ng'ania nĩwe ũgũtuĩka kĩna, ng'ania nĩwe ũgũtuĩka. In fact, ona thirikari nene, minister harĩa harĩ na minister ũrehetwo nĩ president, PS kana principal secretary arĩ mwena wa DP. No rĩu ona harĩa hathũkirie, na nĩ ngũgweta rĩu mũthĩ njugire tũkũciaria ndeto ciama, harĩa hathũkĩtie rĩu nginya biũ, atĩ gĩtĩ gĩa speaker wa National Assembly, nĩma deputy president arĩ na mũndũ wake nendaga ũrĩa rĩu ũrĩ ndagĩka ĩno Senate, nĩwe warĩ oke National Assembly, Mũturi arutwo gĩtĩ kĩu. Fact, ũndũ njũĩ. Koguo maundu maya ma deputy gukorwo akiandamaini president kana Mambirie gukorwo kabere. mambirie kabere. Koguo haria harokire ndeto cia ngeithi, ndeto cia ngeithi ciokire gu stabilize maundu already mambiririe kuhitana. Takinyira oro hau, Mheshimiwa Kimani, ta ndenda wambe uthikiririe mĩario ĩrarĩrio nĩ president pilka pilka-inĩ kũrĩa, I think Uthiru na kũrĩa kũngĩ, akiuga deputy president oko nĩ ekuona ta gũtarĩ kwega no ahiũke. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Kagwathire atia, Mheshimiwa Kimani? Wa mbere ũrĩa ũngĩkwĩra ũrĩa gwathire ti mũhecimiwa Kanini Kega, tondũ ndarĩ kuo na ndoĩ. Rĩu kĩrĩa arageria gwĩka nĩ kũhũra propaganda na gwĩcirĩria kana kũgeria gũ speculate kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩathire. No ũrĩa tũĩ nĩ atĩ president witũ Uhuru wa Kenyatta na William Ruto mathurirwo na tigiti ũmwe, na President Kenyatta arĩ na choice 2017 ya kũnyita Raila marũgame nake, ya kũnyita Musalia marũgame nake, no agĩthura marũgame na Ruto na magĩcinda gĩtĩ na magĩthondeka thirikari. Niĩ ndikwenda kũingĩra ndeto-inĩ icio cia, tondũ icio no njugire with all due respect nĩ ndeto cia mũhahĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũcio ona ũyũ ũracigweta ndaciũĩ, nĩ speculation na nĩ kaũndũ rĩu marageria perfect wa propaganda. Kĩrĩa ingĩyũria rĩ, ndĩ mũkenya wathire rĩu, ti ndĩ mũtongoria, ndĩ mũkenya wathire Kikuyu Township polling station stream namba 7, agĩthiĩ agĩikia kura ballot-inĩ yatikĩtwo Uhuru Kenyatta, William Ruto, nĩ atĩ nĩ ndamathurire rĩ na tũkĩmahe wĩra, president arute wĩra, deputy amo deputize. Ingĩyũria atĩrĩ, harĩ ũndũ president adelegĩtĩte kwĩ deputy wake, deputy wake akaga kũũruta? Na rĩrĩa ndaiguire deputy president irakĩaria Isiolo, araugire mawĩra marĩa mothe ahetwo nĩ President Uhuru Kenyatta amarutĩte with perfection. Muthenya wena twarĩ na Kanini, station ĩngĩ twaragia gĩthũngũ, na nĩ augire ta rĩu mũcemanio wa IBEC ũrĩa arĩ ũguo, wĩra ũrĩa wĩ katiba-inĩ wĩrĩtwo atĩ mũcemanio ũyũ ũrĩchairagwo nĩ deputy president, ndarega gũchair ona ũmwe wetatwanga kana wena nĩguo achairĩte mũcemanio ũcio wa IBEC wa kũ-decide mbeca iria igũthiĩ Ũrĩa counties. Kuongerera mbeca igĩũka ta mirioni ta 400 ũguo. Gũtirĩ macio maheni atirĩ. 400 icio icio tuoka ngũtarĩrie maheni marĩa tũrahenio. Koguo nĩ wĩũria atĩrĩrĩ, deputy president ũguo Kanini arauga nĩ akoretwo akĩruta wĩra kũringana na ũrĩa president augĩte, kana he wĩra ahetwo nĩ president akaga kũruta? Ningĩ rĩ, anjia kũruta wĩra ũguo 2017 ĩ kana nginya 2013? Kanini ũyũ twarĩ nake tũgĩthiĩ kwao Kĩeni gũ commission bara, tũgĩũka gwitũ Gĩkũyũ gũ commission bara na deputy president, na hingo ĩyo gũtiarĩ thĩna na gũtiarĩ inegene. Thĩna ũyũ wacoka kũgĩa thutha wa 2017 rĩ, twerwo nĩ campaign cia tene rĩ. 2013 gũtiĩkagwo campaign cia tene cia 2017, kaĩ tuĩkaga nĩ campaign cia tene akorwo president tuwe beneficiary number 2. President tuhete gĩtĩo mũno mũthuri, former President Moi wa Kibaki rĩ, President Uhuru Kenyatta na William Ruto, ũhoro wa Hague wanjĩrĩria 2009 2010 nĩguo manjirie gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ magĩka campaign na nyamũ iria twetaga prayer rallies. Yarĩ campaign, Gacuri? Yarĩ campaign. Nĩ wacikabire? Ndakabire hakuhĩ ciothe. Kahingo ĩyo Mwai wa Kibaki aregire kuga andũ aya nĩ mareka campaign ya tene nĩkĩ? Kahingo ĩyo Mwai wa Kibaki augire kwĩ wĩra aregire kuga kwĩ wĩra ũtarutĩka nĩkĩ? Koguo nĩ twarie matwĩrane atĩrĩrĩ, Gacuri, ndeto ĩrĩa ĩrehete ngahĩha na gũthũkia mũno nĩ ndeto ĩno ya BBI. Na BBI ĩno rĩ, nĩyo ũngiuga deputy president nĩ agĩte kuga ũrĩa aya marenda auge. Niĩ mwene ndĩ haha, Gacuri, niĩ njugaga kwĩ mũthenya barigici, niĩ BBI ndiretĩkania nayo na ngaheana itũmi, tondũ wa mbere BBI ĩno maheni marĩa ĩnamo, Gacuri, mahana njohi ya mũtu. Ena mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu. Ndĩrathikĩrĩria mũthenya ũngĩ former prime minister akiuga ekũrĩa kwao na aragia na Kĩnjaruo, ngĩona ũrĩa handĩkĩtwo nĩ mũndũ, ngĩũria MP. Wa kũu kwao ta ndaũrĩra haha na akĩndaũrĩra ũrĩa heragwo ũrĩa nderĩtwo nĩ mũndũ harauga akĩra andũ arĩa kũrĩa kwao atĩrĩrĩ atĩ twĩna BBI ĩngĩ hithe ĩna constituency ingĩ ithathatũ cia Luo Nyanza. Nakuo gũkũ gwitũ rĩ, tũrerwo BBI ĩno rĩ ĩroka gũteithia andũ a Mount Kenya, constituency iria nyingĩ ta 17 iroka Mount Kenya. Na gũtirĩ constituency ithathatũ ci BBI-inĩ ĩno cia Luo Nyanza. No Raila athiĩ kũrĩa agathiĩ akamera twĩna constituency ithathatũ, anga Karachuonyo na kũna kũna kũna, oiguire agĩcitara korwo nĩ wathikĩrĩirie ga clip-inĩ kau iria ciĩ BBI-inĩ atĩ ĩngĩ secret ya hitho tũhithĩte. Wa kerĩ agatwĩra BBI rĩ ĩna mbia cia hũria biacara cia atumia na yuthi atĩ twĩkĩrĩte BBI-inĩ. Budget chairman ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa budget rĩu e haha nĩ akwĩre mbeca icio nĩ hacirĩ na ciĩ budget ĩrĩkũ. Number 2, reke ndĩkie tondũ no he kanini kahinda kaigana ũna. President witũ nake na aya rĩ, ndamathikĩrĩria nĩndĩraigua magĩtwĩra atĩrĩrĩ, BBI ĩno ĩroka gũtũteithia nĩgetha tũheagwo bursary ya ciringi 100,000 ta kũrĩa kũngĩ. Wĩira wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na no challenge ona president witũ anyonie constituency ĩmwe thĩinĩ wa Kenya he mwana ũmwe ũhetwo bursary ya 100,000. Number 2, thirikari nĩ ithuĩ twĩnayo rĩu. Ũyũ nĩwe chairman wa budget, ndĩrarĩ chairman wa budget. Mwai wa Kibaki atũtigire na kĩndũ gĩetagwo presidential bursary fund na ĩgĩkorwo kuo mĩaka ya mbere tena, rĩu ĩthiĩte ĩnyihĩte. Mwaka ũyũ ona gũtirĩ na mbeca cia presidential bursary fund. Angĩkorwo muoroto mũnene nĩ kuongerera mbia cia bursary gacuri-rĩ, kaĩ tũtangĩkĩnyita budget ya mwaka ũyũ ĩ tũgĩkĩrĩre andũ mbia cia bursary ĩ, tondũ gũtirĩ kĩgiria gĩa gũkiuga atĩrĩrĩ tũrenda BBI ĩno yũke ateithie andũ a Mount Kenya mone mbia nyingĩ cia bursary. Reke ndĩkie, tũciĩkĩre budget-inĩ. Kana nĩ kũgerera program ĩyo ya presidential bursary, Ministry ya Education yakoragwo na mbia cia bursary nĩ ciĩkĩrwo hau. Itĩ ici tũrerwo ningĩ atĩ itĩ ciroka kuongerwo cia Mount Kenya rĩ, tũtirahithũkĩra andũ ũhoro, tũkamahe ũhoro tũkamera atĩrĩrĩ atĩ tuongerera itĩ 70 rĩ cia andũ athure kuma 290 ikinye 360 rĩ, twĩna itĩ ingĩ cia kwamũrwo either atumia kana arũme citekũnyihĩra 120 nginya 180 tũngĩthura agenda ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ yage gũthurwo. Itĩ icio rĩ, mũtirera andũ atĩ gũtirĩ budget iroka nayo atĩ wa nominate atumia 100 kana arũme 100 kana 180, gũtirĩ budget maroka nayo atĩ ya mbeca cigũthiĩ harĩa. No ndũrera andũ atĩ muoroto mũnene wa itĩ ici rĩ nĩ gũcarĩria andũ gĩtĩ gĩa prime minister. Haya, atĩrĩrĩ kanini, ndathikĩrĩria ndona Kĩmani nĩ anyitithania maũndũ merĩ, ũteti ũcio tũkwaragia ũhoro waguo na BBI, na no tũrĩkĩhutia merĩ ira tondũ nĩ ũnyitaine. Ĩĩ, ira ndathikĩrĩria deputy president kũrĩa Isiolo rĩ, he kaũndũ araugire ka mũthemba ũyũ, tatiga ũigue ũrĩa araugire. And going forward, there is absolutely no contest. And I respect the decision of the president, and the president calls the shots. He is in charge, and he takes all decisions. And I have not countermanded any decision. Nĩ ũgwĩtĩkania na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri? Gacuri, niĩ na Icũng'wa nĩ ũĩ twanakorwo tũrĩ very close nginya na deputy president, na nĩ mũndũ njũĩ mũno, no rĩu gũtirĩ mũndũ ndĩkĩtie kũmenya wĩ ũhinga mũingĩ ta deputy president, tondũ augaga ũndũ ũyũ in public, no maũndũ marĩa areka na kũu thutha makoragwo on the contrary. Na ndĩrenda gũkũhe example, ti rita rĩmwe, ti maita merĩ, president arumĩtwo nĩ batoni ya Icũng'wa, deputy president aikarĩte hau eroreire, na nginya rĩmwe akoneka akĩhũra rũhĩ. Na ngũkũhe example, rĩrĩa kũrathiĩtwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kware rĩ, Msambweni. Msambweni rĩ, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaura, senator wa kuorotwo, aikirie ciugo itangĩhota gũcokera against president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na family yake rĩ, deputy president aikarĩte thĩ hau na akĩrorera, na mwarĩ wona ndaragia na Gĩkũyũ, aragia na Gĩthweri na Gĩthũngũ kĩndũ araigua. Rĩrĩa Sonko, governor mũhagũre wa Nairobi, aririe ciugo ũtangĩhota gũcokera kana itangĩario mbere ya nginya andũ agima tiga ciana rĩ, deputy president arĩ ho na akĩoneka. Ta ũhoro ũcio araũ upload na rĩrĩa deputy president anarũgama thutha wa aya marĩtie na icio ng'o nake mũrata wakwa no harĩ ciugo anagweta itagũkorwo igĩtwarana na mĩgendere ya we as a member of parliament. Deputy president arĩa arũgama gũthiĩ kũmakania arũgamĩte, for example, ere Icũng'wa, Icũng'wa, ona ndeke ndige kũhũrĩra example ya Icũng'wa, mũrata wakwa, arũgame ere mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria kana mũndũ ũgwĩtwo Sonko kana mũndũ ũgwĩtwo Mwaura, ndeto icio waria rĩ cia kwagĩra mũtongoria na mũnene wakwa gĩtĩo rĩ, ndiretĩkania nacio. Ndarĩ arũgama ũguo aciumaga ona ndauma mũcemanio-inĩ ũcio, ona gũtirĩ kĩndũ anyita harĩ andũ acio nĩ ũhinga. Rĩrĩa deputy president na nĩ ũmũthĩ tugire tũkwaria cararũkũ, deputy president rĩrĩa arũgama kĩng'ang'a-inĩ arũgamaga in a way as if makwarĩtie na president kĩroko na makĩrĩkia mũcemanio hwaĩ-inĩ makũnyua cai hamwe is a lie. In fact, thikũ ici deputy president angĩigua harĩ function president arathiĩ, deputy president ona akũbangĩte gũthiĩ ndathiaga. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndarenda macemanie na president nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte, maũndũ marĩa maugĩtwo na maũndũ marĩa gacuri president rĩ, unlike us na Icũng'wa nĩ akiuga kũrĩ maũndũ tũtakĩũĩ rĩ, unlike ithuĩ, president aheagwo brief kanini kega mauma nao augire atia, nĩ transaction cigana cia mbeca ekire, nĩ maũndũ marĩkũ mothe. Gũtirĩ maũndũ mothe president atakoragwo oĩ. Koguo harĩ maũndũ maingĩ mũno oĩ ma deputy president ekĩte mũgarũ na watho, na nĩkĩo deputy president atangĩoya itemi rĩa gũcemania na president handũ kĩng'ang'a-inĩ rĩrĩa meregaine nake kĩng'ang'a-inĩ wega, tiga harĩa twarĩ BBI launch 2 hingo no ũrĩa macemanirie wega na president, na president akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, mũnini ũyũ wakwa ũyũ rĩ, na nĩ mũrata wakwa rĩ, twarĩkanĩrire tũhanyũke ihenya rĩa kamũtĩ. Agĩcokera kamũtĩ thutha. No mũndũ ũyũ rĩ, rĩrĩa niĩ ndathire, ona ũngĩkorwo nĩ mũteng'eri atĩa rĩ, ndũngĩkĩra itĩna rĩaku, no nginya weterere. Niĩ njetereire kũtahanyũkĩria mũndũ ũyũ kamũtĩ rĩ, nĩwe ũcio nĩ agarũrũkire. Na reke harĩ handũ ndĩrenda ũnyite. Rĩrĩa akinyire hau rĩ, deputy president unprocedurally, tondũ rĩrĩa president araria arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ haha akĩarĩria bũrũri, gũtirĩ mũndũ wĩ rũtha rwa gũthiĩ harĩ president, no deputy president nĩ ahanyũkire na ihenya mũno agĩthiĩ akĩmwĩra verbatively, "Mũnene, ndũgakĩrie hau." Ndĩarĩ a joke. Ah. Ndĩarĩ It wasn't ithako, a joke. ndĩarĩ ka Gacuri. joke. Ndĩarĩ joke tondũ rĩrĩ Gacuri. rĩrĩa twathire nĩ wega ndũ icungwa ndwarĩ kuo rĩrĩa twathire ũmũthĩ njugire tũgũciaria cararũkũ ũrĩa ndeto irĩ rĩrĩa twathire State Lodge kũrĩa rĩ, ndeto icio nĩ twaciaririe na tũgĩkĩũria mũnene nĩkĩ mũndũ ũcio athire kwĩra president, "Mũnene, ndũgakĩrie hau tondũ rĩu nĩ ũkũheana ndeto gĩtau," na harĩa hakinyĩte rĩu nĩ ha kahĩndĩ merũka, tondũ mũndũ ũyũ ithuĩ tũraria ndeto cia ma tũgakorwo tũgĩcunga no aya rĩ makuĩire mũtongoria wa bũrũri kĩbindo. Nĩ hakinyĩte ona ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ, wama warie ũhoro ũrĩ wama. Atĩrĩrĩ Kĩmani, ndĩrenda tũthiĩ break, no ngũhe ndagĩka ta igĩrĩ ũguo nĩgetha tũingĩrie break. Kwenda kwĩra oria Gacuri, mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega kĩũria very simple. Ũguo deputy president araugire rĩ, nĩ ha arĩ a countermand, gũ countermand rĩ? Kũregana. Nĩ kũregana kana gũkararia. Kwagarara. Ũrĩa erirwo thiĩ wĩke ona wĩke ona agarara na akiuga mũndũ ũrĩa in charge nĩ president na arũmagĩrĩra wĩra ũrĩa areka atĩa arauga ũrutwo na ũrĩa auga arutwo. Ndirenda kũingĩrĩra na nĩ ngwĩrie ndirenda kũingĩra ndeto-inĩ ici cia mũhahĩ cia nginyanĩrio icio, ndikwenda, tondũ na niĩ no ngĩkwĩra gwĩ cia nginyĩire atĩ ta hingo ĩyo deputy president athire akĩra president atĩrĩrĩ, ndakĩonire ũrenda kũnengera mũndũ ũngĩ kamũtĩ. Rĩu icio nĩ ciugo cia mwena ũmwe na cia mwena ũngĩ, koguo icio ititũteithia haha. Twagĩrĩire twĩyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũroria rĩ ma wĩra wao erĩ rĩ, kwĩ wĩra deputy president ahetwo wagĩte kũrutĩka ũrĩa arutĩte rĩ? Na ngũhe ngerekano ya kũndũ ta Kĩeni gwa Kanini Kega rĩ, eh? Kanini Kega rĩu ndakwĩra nĩwe chairman wa budget. Ngĩũka rĩu he mũthuri wĩtagwo Benson Keng'ori wa njĩra nĩ wa Kenya itĩ kũrĩa kwĩragwo gũtirĩ gwakorwo maĩ kuma 1984. Anjĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ wĩre Kanini atĩrĩrĩ, mbia iria ndĩronire agĩkwĩra TV-inĩ ĩrĩa ĩngĩ mũrarĩ atĩ cia Aror na Kĩmwareri rĩ, rĩu ũthiĩ ũcirute, ũthiĩ ũcitware ndemu ya Karimeno na ndemu ya Narumoro. Anjĩra andũ a Kĩeni matũrĩte biacara-inĩ ya gĩtũngũrũ. Kanini ũyũ nĩwe ũrarĩ chairman wa trade. Eh? Gĩtũngũrũ, bei ya gĩtũngũrũ ĩthũkĩtio nĩ gĩtũngũrũ gĩa kuma Tanganyika. Andũ a Kĩeni nao thĩna wa maĩ wa kũrĩma gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ kĩhũthagĩra maĩ maingĩ mũno, no no ũyũ nĩoĩ tondũ na ithuĩ nĩtũrakĩrĩma kũrĩa Ndeiya. Ndemu iria irenjagwo nĩ akĩũnjũri rĩ, nĩwonire rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa gwitũ Ndeiya tũkĩonania athuri mararĩma na tũndemu twa kĩndũ 1000 cubic meters na tũngĩ twa 10000 cubic meters rĩ, kĩũnjũri akĩenja ndemu icio rĩ, ũyũ nĩ ũmwe wa gũthiĩ kuga kĩũnjũri nĩ arehũthĩra ndemu icio kwĩyaka gĩsiasa. Ndemu cia Karĩmeno na Narumoro rĩ, niĩ nĩ niĩ ndaciĩkĩrire mbia budget-inĩ. Ndemu ya ĩno ya Sagana Restoration ĩratwara maĩ Kabaru. Eh? Mũndũ wa ũratũire andindĩkaga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi kũrĩa Mathĩra ũhoro wa ndemu ya Kabaru ya ĩyo ya Sagana Restoration. Kanini ũyũ rĩu nĩ wa gũthiĩ kuga atĩ Rigathi nĩ arahũthĩra ndemu kwĩyaka kĩũteti ĩ. Ĩrũgame andũ mathĩnĩke o ta ũrĩa ũraigua makiuga arol kĩmarũa. Ũkahenania. Ndaigua ndakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ tũtathaũre maũndũ ma ũteti ĩ, tondũ ũteti ũcio kanini noguo ũkĩte ũkanyarira bũrũri, atĩ ũrona deputy president ũgeciria nĩ arahũthĩra thirikari ĩrĩa rĩ atĩ nĩ ĩramũteithia gwĩka siasa, na no Ngai wakĩmũigire hau, no Ngai watũmire marũgame na president witũ mathurwo, tondũ president ndakwĩra arĩ na choice ya gũkuoya we mũrũgame nake mũthurwo arĩ inyuĩ inyuerĩ, arĩ na choice ya kuoya Raila kana Musalia marũgame nake, no tondũ Ngai ndĩamanyitithanirie na magĩthurwo rĩ, ũhoro ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkwo rĩ ti ũyũ kuorota ũrĩa na ndũrona deputy president akĩorota mũnene handũ ũyũ arauga atĩ Sonko nĩ arumanĩte Mwaura. No njokere ciugo iria kanini Mwaura aririe, tondũ ndarĩ Msambweni atarire akiuga mũthee Jomo Kenyatta athanire mĩaka 15. Statement of fact, statement of history, ti kũruma mbarĩ ya Kenyatta kuga mũthee Jomo Kenyatta nĩ athanire mĩaka 15, Moi agĩathana mĩaka 24, Kibaki arathana 10, Uhuru nĩ egwathana 10. Akiuga nĩ kahinda rĩu generation ĩngĩ nyinya nyinyi nayo ĩtigĩrwo wathani. Ũguo ũngĩcoka ũrũgame haha uge nĩ kũrumana, kenjoke gwĩ Sonko. Sonko araingatirwo rĩu na no marakĩmũingatire. Aingatwo nĩ okire mũcemanio ũmwe niĩ akĩaria ndĩho, ngĩigua ndanaria wega. Twarĩkia mũcemanio ũcio agĩũka ũngĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩtaga Sonko mũcemanio thikagĩrĩria kũrĩa mũrĩ. Nĩ anjĩũririe rĩmwe tũkiuma haha Consolata atĩ e kanitha-inĩ nja kana nĩ ĩthirĩte, ngĩmwĩra nĩ yathira. Agĩtũrũmĩra ndagurĩti nĩ niĩ ndamũheire gĩtĩ, na ndamũhe gĩtĩ rĩ, ndaikarĩte itĩ igĩrĩ kuma deputy president. Deputy president akĩmwĩra ngĩiguaga na sitaki matusi kwa mkutano yangu, na ngĩmwĩra Sonko, sisi tumekaa hii miaka yote. Kanini no ngwĩre ũndore haha maitho ũguo ũnjĩre nĩ hani Kĩmani wa Icũng'wa kana mũndũ ũngĩ acio ũreta mbatũni, tondũ ona warĩ wa mbatũni ĩyo uge nĩ hawarũgamire we kana niĩ ngĩrũgama ngĩruma president witũ. Irumi rĩ, Abotige, akorwo irumi nĩ kwaria ma ma kanini, tũtikwaga kwaria. Tũkũmĩaria nginya mũthenya wa mũico. Wini rĩ arauga twambe tũikĩrie hanini nĩgetha nake ndagagĩtuĩte batuni ya kĩrĩrĩmbĩ. Rĩu rĩ, gĩtombe tũikĩrie hanini.